Maria tukuharĩirie Inooro hwainĩ. Hii alama unaona hii ni kisu hii. Hii kisu ilikuwa inindunge hapa hii. Mungu akasaidia ikakata hapa. Jo, maisha yangu yenyewe huku si poa. Mimi nimeambiwa hapa pale chini, pale opposite ni afya center. Shiko cia haguku wa giteri gwakiriria Nairobi muigi ugitunyo thimo na indo ingi muthenya farigici. For justice, in terms of compensation, must go hand in hand with expedited access to justice for victims for police brutality during protests and riots. Ameba kamiti ya guthurima na kuri haria maguraririo na gukua mirurungano-ini kwihitithio. Na mimi nilisema iko shida kwa Mandera ya usalama na mambo ya magaidi. Wakanipigia kelele, hata wakasema ati nishikwe nikirudi. Sasa ile nilisema kila mtu anasema namna hiyo. Mutongoria wa DCP gukomithia thirikari ni kwaga kung'ethanira na mbirarũ cia Jubaland iria cingirite Mandera. Cokaria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ mũthenya ũyũ wa kana wa mweri wa kenda tukumenyeria maria mothe mahanikite kuma riria guthererukire nginya ithaa rĩrĩ cierekeire wega kwihanda thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Stanley Kenyanjui niwe tũrĩ nake ũmũthĩ arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko gĩtagũmũrĩki wa mũcoki na maya nĩmo mohoro maria tũrĩ namo. Ameba a kamiti ya mwanya iria iriga kwamũrwo ni President William Ruto utongoria mihango ya guthurima na kuriha aria makwire kana kugurario hindi ya mirurungano ni mehitithitio niguo manjiririe wira. Mutari wa President hari maundu megie gatiba na ihoto cia ũmũndũ Professor Makau Mutua ehitithitio ta muikarĩri gĩtĩ wa na gutongoria ameba acio 18 guko President wa kiama kia mawakiri Faith Odhiambo akioya giturwa kia munini wake. Gishimo Joseph no atuhingorera mohoro maitu na ripoti ino. Makau Mutua, Professor Faith Odhiambo Moni. Thutha wa President William Ruto kwihita kuri haria magurarite kana gukuira mirurungano-ini riu ameba aria mathireirwo wira uyu ni marite mihitwa. The quest for justice in terms of compensation must go hand in hand with expedited access to justice for victims for police brutality during protests and riots. Mbere ya mwandĩkithia wa rũhonge rwa ũcirithania Winfred Mokaya mũikarĩri gĩtĩ na mũtari wa President maũndũ ma gĩgatiba na ihoto cia ũmũndũ Professor Makau Mutua nĩ atambũrũkĩtie mĩbango ĩrĩa marĩ nayo gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩoneka. In many countries around the world, as you've all seen, citizens protest all the time, and they do so peacefully. And out of the protests, they go home in one piece and safely. Our purpose here today is to turn the page and to start writing a new chapter. President wa kiama kia mawakiri LSK Faith Odhiambo na thutha wa rĩtana rĩa ikundi citiganĩte eheria ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ augĩte kiama kia mawakiri gĩgũkorwo kĩrĩ maitho ma mũingĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania. In Genesis 9, chapter 9, verse 6, whoever sheds the blood of man, by man shall his blood be shed, for God made man in his own image. My loyalty is to you, the people of Kenya, and my learned friends who I serve at the Law Society of Kenya. We shall be guided by the very concept of Ubuntu, or human dignity. That I am because we are. That the loss of one life is an irreparable damage to our society. Mwena-inĩ wa rũhonge rwa ũcirithania mateterithĩtie mũkenya o wothe arĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo arĩ muoyo gĩgatiba na ikinya rĩa kũrĩha akenya ati marũa kũrĩ maabitha a borithi kwagarara ihoto cia mũingĩ hingo ya mĩrũrũngano. Even as we recognize this important step, we must pause and acknowledge the profound pain of families who lost their sons and daughters in the protests. No amount of compensation can ever fill the void of a lost child, a sibling, a parent,
or a friend. These are wounds that time alone cannot heal. Ona gutuika muoyo ndungigurikana mbeca ni ihumuka kuri aria mahutitio riri ruhonge rwa igoti na ruo rukireirwo ni guikaria macira kwa ihinda. Handu-ini ha Inooro TV, Jetagwo Gishimo Joseph. Thank you Gishimo na ripoti yo. Kogena ko President William Ruto athiete na mbere na utongoria wa nangi thirikari-ini uthaka kwiranira kunyihia mahuthiro matari na kuria mari makiria hoka ni thabari cia nja ya bururi. Ripoti ya murugamiriri wa budget yonanitie thirikari yahuthirire bilioni 25 kurugamirira thabari cia guku bururi-ini na nja ya bururi budget-ini hituku. Na toria Mwogi wa Maina aratariria ofisi ya president munini wake na nyafara wa minister mahuthirire milioni 650 kurugamirira utugi no tana riria magia na ageni. Thutha wa kuhetwo na miena yothe ni ayuthi a rika ria Gen Z mirurungano ire yatavanirio guothe bururi-ini na gucungiriria guteanirio kwa watho wa kigina wa mwaka muhituku. President William Ruto eyumiriria kuhoreria ngoro cia a Kenya agitariria mitaratara iria thirikari yake yari kinyukie kunyihia wanangi na witangi wa mbeca cia muingi. Ni kabini atwarire muingi nginya matura-ini kuonania weheani wake wa guthikiriria muingi. Indi ciarĩo ciiranĩro tu iria itaigana kuhinga. Wa mumwe wari kunyihia kigina kiria thirikari ihuthiraga thabari-ini. President akiuga maafitha a thirikari ni mamenyerete kuriuga uguo na kurura gutari gitumi. Nimepunguza ile pesa ya watu kurandaranda na kuzunguka. Niliona jana watu wa magazeti wanasema nimepunguza milioni 500. Hapana, si milioni 500. Nimepunguza bilioni 11. Rivoti ya murugamiriri wa bajeti ni temanitia wanagi wa mbeca cia muingi mihango-ini ya uthii. Bajeti-ini ya mwaka wa 2024-2025 thutha wa mirurungano ya Gen Z, thabari cia maafitha a thirikari ciahuthirire bilioni 25 na milioni 460. Thabari cia guku bururi-ini ikioya bilioni 18 na thabari cia nja wa bururi ikihuthira bilioni 7 na milioni 400 mugaru na kiraniro gia president. Tunapunguza pesa ya travel ya all government departments and all sectors. Tutapunguza by 50%. Wafishi yake we mwene yahuthirire milioni 280 ya munini wake milioni 250 na wafishi ya nyafara wa maminista Musalia Mudavadi ikiinekiriria milioni 146. Maafitha a thirikari makoretwo magicera mabururi-ini matiganite, thabari nyingi kiaga umithio o wothe kuri murihi wa igoti. Maafitha a thirikari matindaga Dubai, India, Singapore, Italy, Tanzania, Uganda hamwe na mabururi mangĩ. Wanaenda sijui benchmarking, wanaenda sijui kufanya nini, mambo ambayo hayana faida kwa wananchi wa Kenya. Tumesema safari itakayogharimiwa na wananchi wa Kenya iwe ni safari italeta pesa, italeta waegezaji ama ilete manufaa kwa wananchi wa Kenya. Murugamiriri wa bajeti Margaret Nyakango oigete uthio ni oraria kigina kia muingi kiria kiagirire kugairwo ukuria na macungirira megukorwo mari maruru. What that means is that we are encroaching on those resources that we should be using for development. So if you go through the report as of the end of June 2025, you will see that our overall development expenditure reduced. Hideo yo wafishi ya president munini wake na nyafara wa maminista ciahuthirire milioni 238 kugura maguta ma ngari na uiro. Hoka ni utugi na utana kuri aria maracera wafici-ini ici. President ahuthirire milioni 239 gutugana. Munini wake akimukira na milioni 140 na Kenya fara wa maminista Musalia Mudavadi akihuthira milioni 38. Hamwe na uguo mahuthiro maria matatariirio wafici-ini ya president marugameire bilioni 1 na milioni 200. Milioni 700 wafici-ini ya munini wa president na milioni 230 wafici-ini ya nyafara wa maminista. The budget provisions for confidential budgets in various executive offices, including my own office, have been removed. Mwaka-ini muthiru wa bajeti mishahara yahuthirire bilioni 645.
thairira itiganite bilioni 98 na uguri wa indo na motungata matiganite ukihuthira bilioni 169. Ngiribotera Inooro TV retwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mwangi na riboti yo tuhukire hagukuo gitiri gatagate ka muci munene wa Nairobi. A Kenya ni mararakitwo ni hagukuo gitiri uria uri mene itiganite muci munene wa Nairobi. Gukerekana muingi urayo utuko na muthenya ni nyanake iria irakorwo cithaite na tohio. Mwandĩki wa mohoro Jenga Wambui araire cocorinĩ itiganĩte cia muci munene wa Nairobi. Nena riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa mũingĩ ũragagio nĩ ekinaĩ arĩa mataretigĩra methaĩte na tũhiũ, thimbo kana nginya kĩoro kĩrĩa marahũthĩra kwendia guoya, na warega kũmanengera kĩrĩa marenda magakũhaka. Thaa 2:30 muciĩ munene wa Nairobi jerete guku utuku thutha wa makaya ma a Kenya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũrĩa maragithio thayo nĩ nyanake kũrerĩkana irakorwo ithaĩte na tũhiũ na maraiya andũ kĩng'ang'a-inĩ gwĩ ũtukũ kana mũthenya. Tũrambĩrĩria na Wabera Street na ta ũrĩa ũrona gũkirĩte nduma ĩrĩa nĩ ũgwati kũrĩ mũndũ wothe ũramĩgerera, na to haha tu Kimathi Lane matawa nĩ mahoru na ta ciana ici ironeka igĩtuĩkania nduma-inĩ hamwe na ũrĩa wothe ũramĩhũthĩra, ona gũtuĩka kwĩna maabithaa a borithi maroneka mecemba mũingĩ gũkũ ũrauga ndũrĩ na thayũ makĩria rĩrĩa gwatuka, amu kwĩna nyanake iria irakorwo ikarĩte icocora-inĩ ciethaĩte na tũhiũ. Hapo ni actually juu mimi nafanya kazi hapa, nimeona hiyo kitu ikiendelea, though si ati ni vijana wanatokana. Kuna wase wanaka mingi hapa hadi wanatupa matakataka, hadi hizo ndo wanakuja wanatishiwa nazo. Unapata kuna hospitali fulani imetoka na huko inakuja inarusha masindano hapa zikiwa boxed hapa kwa ile yetu. So unapata wao vijana machokora fulani wakipita hapa wanapata wase wametoka pale Fabu Kutei msana kutishia nao. Mimi nimetishiwa nao. So akanisimamisha. Ananiambia rada youth, hiyo nini umebeba hapo? Si utuachia hadi za Kingwai, walisemanga Kingwai. Niwachapia mimi niko chini saa hii sina kitu. Nikaona hapo mambo itaharibika. Leko jamaa akaambia au marafiki yake watoe kisu. Mwingine akaanza kumwambia ama tumpake mafi. Archives nĩ mwena ũngĩ kũrerĩkana gũcacĩte na tabiceno muthenya barigici mutumia ũyũ aroneka akĩiywo nĩ nyanake ciethaĩte na thimbo. Gũtekũmenyeka mũmatũmi nũ kana maumĩte kũ, tũgacoka kuo ũtukũ na wĩtĩkie kana ũrege matikoretwo magĩcagũra, amu mũrangĩri ũyũ wa nduka ĩmwe ya kwendia waru cia gũkarangwo nĩ ũmwe wa arĩa mekorete moko-inĩ ma nyanake icio, na rĩu arahonia guoko kũrĩa kũimbĩte thutha wa kurumio na thimbo ũtukũ. Ilikuwa last week Thursday kitu saa 2 hivi walikuja hapa, kuna mama fulani anauzia mafuta ndege, walikuja hapa kuna mafuta ndege wakaanza kuzua vurugu. Mimi nikaona wananiharibia kazi yangu, nikaenda kwa zuia, wakaamua kunivamia, wakanipiga mpaka mkono, nikaibiwa na simu. Makinya manini kuma haha turacemania na mutumia ũyũ mwena wa Mfangano Lane akiuga nyanake icio ciakorwo ciauma haha ciahũra andũ na gũcũngĩrĩria nginyagia agũri ake more na mbeca. Tutiramenya kana nĩ security tutigũkĩmenyaga tutigũmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, tutinamenya kana nĩ security, ithuĩ tũkĩendagĩria andũ na makagũra na mũndũ agagĩkũrĩha indo ũngĩmenya. To aya tu marakaya nginyagia endia a mĩarĩro Nairobi maugĩte mĩũgwati-inĩ. Mwanake ũyũ akiuga ciumia 2 hĩtũku arahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa kaiũ karĩa kerekeirio ngingo kũhĩtia na kũmũtheca ikai. Hii alama unaona hii ni kisu hii. Hii kisu ilikuwa inindunge hapa hii. Mungu akasaidia ikakata hapa. Ilikuwa mambo ya last week ile ingine. I think imeisha 3 weeks. Hapa chini hapa. Yule jamaa anachukulia ananiambia ni aje sinisinya phone nipige mzee simu. Mimi ndo ni aje. Mimi nikamwambia ni aje. Mimi simu yangu ina kiledo. Simu yangu haikuwa na kiledo. Akaniambia ataniwekea kiledo ya 10. Credit ya 10.
Yeah? Simu yangu ya 6,000 ilienda hivyo. Yeah? Ilikuwa saa 9 mchana. Ndumeri akirite miene mwe muciĩ munene wa Nairobi nĩ wehete kanya ekinaĩ arĩa makoretwo makiagagia muingĩ ũrĩa ũroria thirikari itigirire nĩ yagathĩka matawa kũrĩa gũkirĩte ndumano nĩ kũhũthĩkaga mũno ũmwe waguo arĩ barabara ĩno ya Jogoo. Kũringana na afitha munene wa marĩa maturigicĩirie kaunti ya Nairobi arĩa maragagia muingĩ tiangĩ ni arĩa maikaraga icocoro-inĩ cia Nairobi. And as a county government, there are also even street families who are taking advantage to go and steal. Sometimes during the day they are asking for money. At night they are out there to terrorize a few individuals. Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte ũthuthuria wa gwethana na arĩa othe me njama-inĩ ĩno nĩ wambĩkĩtwo akĩũria a Kenya matikamake Nairobi kwĩna thayũ wa kũigana. And we are going to do something to make sure that is addressed. Some of them, of course, are underage, but that's not an excuse. Remember when we went to Coast for Jukwaa la Usalama, there was resurgence of Panga Boys, but we have now been able to deal with that issue. So we will deal with it. Gerifotera Inoro TV, jetagwo Jenga wa Waboi. Jenga ni foto yotokere na mwihoko. Ogiteri ni oko kigashirithio muciĩ-inĩ wa Nairobi. Kogena kuo makiria maruto 300 a thukuru oikeneta Al-Muntazir Junior Secondary uri mwana wa Muslims Kawangware mari ugwati-inĩ wa kwaga gũthoma kuona thukuru ũyũ uri hatĩka-inĩ ya kũmomorwo kumana na watho ũrĩa warutirwo nĩ thirikari atĩ arĩa marĩ nakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi itene rĩa mita 60 mathame. Kuringana munene wa thukuru ũyũ ciana nyingĩ iria ithomagira kuo ithomithagio nĩ andũ wendi mwega na ona thengia kwamũkĩra notithi ya gũthama augĩte ndaheirwo gwa gũthamĩra ũndũ ũrĩa ũtũmĩte akorwo na kĩagago. Na tore mwandĩki Tomoro kuma gĩcigo kĩu Wainaina wa Kamũkwa arantarĩria arutani thĩinĩ wa thukuru ũyũ onao marĩ na guoya wa kũrwo nĩ mawĩra mao rĩu makĩũria thirikari kũmarora na ritho rĩa tha. Thukuru ũyũ no ũkoretwo ũgĩteithia ciana iria itarĩ na ũhoti itũũra-inĩ rĩa Muslims Kawangware kuma mwaka wa 2011 rĩu ũrĩ hatĩka-inĩ ya kũhingwo kũrũmĩrĩra mũbango wa thirikari wa gũcokereria riri wa rũĩ rwa Nairobi. Thirikari ĩkĩenda arĩa makĩte mita 60 hakuhĩ na rũĩ rũu mathame, ũndũ ũrĩa mũnene wa thukuru ũyũ augĩte nĩ ũtunyani. Ndĩna arimũ 17 ciana iria ithomaga haha under sponsorship nĩ ciana 50 na iria ithuĩ cukuru ĩteithagia nĩ 50. Ciana ingĩ 150 nĩ irehaga school fees. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, ici ciana 50 rĩ iria citarĩhaga school fees ona kĩrĩ cigũthikũ? Ici 50 iria irehagĩrwo school fees igũthikũ? Oho augĩte ona thengia wa kwĩrwo ehere ndaigana kuonio harĩa angĩthiĩ, akiuga araikara arĩ na hahũ ya kũmomorerwo ihinda o rĩothe. Ona tutikomaga tondu tutio nĩ thaa cigana tũgũka kũbunjĩrwo. Wĩra witũ nĩ gũikara tũkĩhoyaga Ngai atuonekanĩre tondu tutio tũgũthikũ. Mwena-inĩ wao arutani thukuru-inĩ ĩyo maugĩte iroto cia ciana ciaya kũhuka na marĩ na hahũ ya kũrwo nĩ mawĩra mao. Tuseme kwa mfano hii shule iishe na God forbid, hao watoto watarudi kwa straight. Kitu kwanza wataanza kutumia drugs. Wakishatumia drugs wengine watakuwa recruited kwa wizi, kuiba, of which it's not good in this community. Hii shule ilikuja hapa in this community to help them to avoid such things. So akisema tuondoe, hata wakisema wa fix in the government schools around here, hawa watoto hawatatoshea wote hapo. Na rĩu aciari na aikari itũra-inĩ rĩrĩ morĩtie thirikari kũmarora na ritho rĩa tha itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciateithĩka. Rabu ĩno nĩ ĩrĩte mbia nyingĩ mũno na nĩ gũkombo ikombagwo na nĩguo ciana ciũke ithome iteithĩke tondu ciana nyingĩ itirĩ mĩciĩ nĩ gũteithio iteithagio. Gerifotera Inoro TV kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Kimono Wainaina na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba tũikĩrie nayo wona tũcokererie na riboti makĩria. Back to school is here. Citizen Duka has
everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya lea premium, si complicated. Kupika lea premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ndio tunaingia. Nego kinya. Is Mogithi. Mogithi. All eyes on us. Maida mode. Todi. Wewe. Yo que tengo una guerrilla es coñina vagathoni. Kaire tu kairo gase que na kireta ya morana. Na venya ya mutiarire mwandikita nyonereria. Ni mwago wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia tuko tugakurera ainio tagetigithia na togo wika Friday no ni mwago tagetigithia. Toyo nikimenyano nitagabuthira thoko ndorete na kinyingona. Utanira nani Joy wa Masharia. Na ningetwo DJ Mark George Msapere thini wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Ne Mugithi netucemanie. Nitucokereria tukumenyithie maria mangĩ tũrĩ namo. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte ndegũkira nginya rĩrĩa thirikari ĩkahamũrithia maabitha a mbirarũ kuma Jubaland arĩa kũrerĩkana kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu makoretwo megwatĩire icigo imwe cia kaunti ya Mandera na gũkorwo makĩhahithia mũingĩ ũrĩa ũtiganĩirie mĩhang'o yao ya o mũthenya mwena ũcio. Akĩaria arĩ mwena wa Mananga Mathioya hĩndĩ ya mathiko ma mwarimũ Grace Wanjiru ũrĩa nĩ mwari wa nyina na mũteti Njathi Mwega, Gachagua augĩte kũu nĩ kũiga bũrũri wa Kenya ũgwati-inĩ mũnene. Victor Kenothia auma mathiko-inĩ macio. Ndereti yĩgiĩ mbirarũ cia Jubaland gũkorwo ciĩgwatĩire icigo imwe kaunti-inĩ ya Mandera thiĩte na mbere gũkĩrĩrwo. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua augĩte ndegũkira nginya maabitha yao mahamũrithio. Na wewe waziri wa usalama unashindana na gavana ako kwa ground. Gavana anasema iko magaidi Kenya. Wananchi wanasema iko magaidi Kenya. Kwa hivyo mimi nataka nihakikishie watu ya Mandera sisi tutawatetea. Oroho augĩte gũkũ nĩ kũiga bũrũri wa Kenya ũgwati-inĩ amu kũrerĩkana mĩhang'o ya oro mũthenya gũkũ nĩ thararĩte. Iko shida pale, wameua watu 5, wamejeruhi watu 7. Shule imefungwa, iko hali ya taharuki na lazima tutetee watu ya Mandera. Lazima hawa askari waondoke Kenya
warudi kwao. Gachagua ningĩ nĩ okĩrĩire atongoria mwa Kiambu nĩ rĩendekithia rĩao rĩa kwenda kaunti ĩno ĩteithũranwo kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, akiuga ĩno nĩ njama ya President William Ruto gũthiĩ na mbere kũgayũkania mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Rĩu rĩrĩa andũ a Kiambu metĩtwo makaheo mũndũ 10,000 makerwo atĩ Kiambu ĩrute kĩrĩma-inĩ. Kĩrĩma ti mĩhaka, kĩrĩma nĩ rũrĩrĩ. Ũngĩra andũ a Kiambu maume rũrĩrĩ maragia lugha ĩrĩkũ? Andũ a Meru makerwo atĩ maume mathiĩ Marsabit. Arĩtie igongona-inĩ rĩa mwarimũ Grace Wanjira ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na mũteti Njathi Mwĩga na mũthiritiwe. Na ngoro citũ ikĩrĩ nyina manu na nĩ tũiguĩte ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa Grace Wanjira, no twĩ believers. Hĩndĩ ya igongona rĩu mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Murang'a ya Kianda Julius Karano aririkanĩtie atongoria bata wa gũkoragwo na wũigĩrĩrĩki na marĩ ehokeku. Mũtuĩke andũ truthful na andũ honest. Ũhoro wa kwenda ciana cia Sunday school na Njathi ũguo wĩkaga nĩ ũndũ wa bata. Tondũ rĩmwe ndĩciragia tiga nĩ tondũ niĩ ndathire Sunday school na ngĩthomithio thĩinĩ wa Sunday school. Hihi ũronania handi ũmũthĩ ũyũ ndingĩrũmĩrĩire the truthful man. Tondũ gũkũ tũrĩ thĩinĩ wa siasa kwĩna maheni maingĩ mũno. A lot of deception. Andũ maraigwo na njĩra ya maheni kundu kuingi na njira nyingi. Mwarimũ ti Wanjira arahurũkire thutha wa ndwari. Ngĩribotera Inoro TV kuma Mananga Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ekimono Victor na riboti yo tũgũtware nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri gũkorwo gũtarĩ kwagĩa na anja ya nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie mwaki nyũmba-inĩ ya toro ya imwana thukuru-inĩ wa Hillside kũrĩa mwena wa Endarasha mwaka mũhĩtũku nĩkuo ũkururĩtie thabarĩ ya aciari arĩa morirwo nĩ ciana ciao gũkorwo makĩhonia ironda iria ciatigirwo mwaka ũmwe thutha wa mũtino ũcio. Ruo, maithori na nginya kĩriga nĩcio itũrĩte ngoro-inĩ cia bamĩrĩ 21 iria ciakuĩrĩirwo, thirikari ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ kũhinga mĩrango yayo thutha wa rũkũngũ rwa mũtino ũcio kũhũa. Atore mwandĩkĩtwo mohoro kuma mwena ũcio Kamau Mwangi aratarĩria riboti-inĩ ĩno. Thirikari ĩrauga anja ĩrĩa aciari a makoretwo metereire ikonekera igoti-inĩ. Itora rĩa Sumbego Suguroi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo thabarĩ ya mũthia ya Timothy Werũ Gathogo mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 13 na mũrutwo wa grade ya 7 thukuru-inĩ wa Hillside mwena wa Endarasha yatirihĩirwo. Werũ arĩ gatagatĩ ka imwana 21 iria ciakuĩrĩire mwaki-inĩ nyũmba-inĩ ya toro ya imwana thukuru-inĩ ũcio ũtukũ wa tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka mũhĩtũku. What remains is Ithe Paul Gathogo arauga akoretwo amũcokia thukuru thikũ 2 mbere ya mwaki ũcio. Mũthenya ũcio apacire ndarĩ toro, then mwarimũ tũthomithagia nake kũrĩa ndutaga wĩra nĩ wahũrire thimũ ũtukũ wa 4 akĩnjũria ũrĩa toro na Hillside nĩ irahĩa, ndomu nĩ irahĩa. Thimũ ĩyo nĩyo yarĩ kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ ndaya ya kũgeria gwetha mũrwe na nduma, mageria ma kũrora mathibitarĩ-inĩ kũrĩa ciana iria ciahĩte ciateng'eretio mothe makĩringa ihiga. Gĩcoka na Endarasha o ũtukũ ũcio, ndacoka na Endarasha ngĩthiĩ ngĩmwaga nĩno twerirwo kũrĩ na ciana ciumire nja ya thukuru na ngĩciria maybe no gũkorwo ti mothe arĩ amwe acio maumire thibitarĩ tondũ hakĩrĩ na mwĩhoko atĩ ndanahĩa mwaki-inĩ. Ĩndĩ mwĩhoko ũyũ warĩ wa ihinda inini. Gathogo arauga ndariri cia gũkorwo mũrwe arĩ gatagatĩ ga ciana iria itahotire gwĩthara acionire rĩrĩa ekorire gĩikaro na ũrĩa warĩ mũnini wa president hĩndĩ ĩyo Rigathĩ wa Gachagua. Haha nĩho ũma wa ndeto wa makorire. Twathire tũgĩthiũrũrũka ndomu ĩyo ĩrĩ yothe kũu ciana ciahĩrĩire na tũkĩona rĩu ndĩrarikana ngĩona mĩĩrĩ kadhaa na by the time ndakinyaga kuma mwena ũrĩa ũngĩ nĩrĩo I lost myself. The next time ndakorire rĩu ndĩ rumu-inĩ rĩu kũrĩa aciari arĩa angĩ marĩ, all of us crying and weeping. Ĩndĩ kĩrĩa kĩamũragire ngoro na njĩra nene we na mũtumia wake Pauline nĩ mbica ya matigari ma mũriũ wao thutha wa ũthuthuria wa DNA kũrĩka. Mwagimĩre yarĩ kuga warĩ mwĩrĩ nĩ kwĩhia tondũ tũtingĩwĩta mwĩrĩ, warĩ kĩndũ gĩakĩrĩte kĩahĩte
to the point ndũngĩamenyire nĩ mwĩrĩ ciana icio ciahĩte to the point of you could not tell no warĩ ho. Mũtũrĩre thutha wa mathiko kũringana na erĩ aya ũkoretwo ũrĩ ndumanu. Ciĩranĩro merĩirwo cia gũteng'erio kwa ũthuthuria nĩguo mamenyithio kĩrĩa kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ mwaki-inĩ ũcio itũrĩte irĩ o ciĩranĩro. Nĩ mwaka ũmwe wa gũtũũra mageretie kũhonia ngoro ciao, ĩndĩ kĩũria gĩkĩ gĩgatũũra kĩmakururĩtie. At least if you know what really happened, there is the aspect of forgiving, there is the aspect of justice. Thirikari ya Kirireki, thukuru wa Kirireki, it's just painful. It's very painful. Ati aria makwe. No mwena-inĩ wayo thirikari ugĩte thutha wa ũthuthuria kũrĩka, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ endekithirie cira ũcio ũthuthurio nĩ igoti. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekereirio nĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen hĩndĩ ya icera rĩake rĩa Jukwaa la Usalama gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ. The file was forwarded to ODPP, who directed that an inquest be conducted, and the same has duly been registered before the Nyeri courts. Muthenya wa gatano nĩ gũtanyĩtwo igongona rĩa kĩririkano gĩa ciana icio. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kĩawara, Kieni, kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Thengio Kamau na riboti ĩyo tũkĩrĩ na mwĩhoko aciari acio nĩ megũkorwo magĩcokwo nĩ thayũ ngoro-inĩ ciao. Kũgena kwa mĩbango ya kũhũrana njeki matũũra-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi ndĩrongoreirie tu kwambatĩria mĩtũrĩre ya Akenya a kawaida, ĩndĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka gũkinyanĩria mĩbango ya thirikari ya kĩbũrũri. Mũbango ũyũ ũtongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia ya Irathĩro ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, kũrĩa augĩte mbeũ njĩthĩ nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ wagi wa mĩbango ya ũthii wa na mbere matũũra-inĩ mao, wagi wa maĩ matheru o hamwe na barabara njega, ona thengia gũkorwo maumĩte itũũra-inĩ rĩa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki. Hii market ya Chakariga ndio mzee kuliko market zote, hata kuliko Meru Town. Ukiangalia hata saizi ndio ya mwisho kabisa. Tumetengwa sisi, tungeomba hata maji. Ukiangalia area hii hakuna maji kabisa. Hata stima ndani huku hakuna. Mabarabara huku yote ni mbovu. Tungeomba serikali kuu iangalie watu wa Chakariga sana hapa. Soko yetu ya Chakariga ndio kubwa saizi, ukienda hapo hakuna hata choo. Mabati ndio tu iko peke yake, na saizi tunasapoti serikali ya William Samoei Ruto wakiwa na Professor Kindiki. Tafadhali tunakuomba kwa heshima, ukirudi huko Nairobi uambie rais wetu atuangalie kwa hiyo mambo ya soko. I want to assure you one thing. Ile pesa serikali imetenga hapa kwenu Chakariga, ward hii peke yake is over 100 million hii ward peke yake. Kũgena kuo Simon Kahuria, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrĩa wĩrĩga kũnyamario arĩ njaga gĩthaka-inĩ gĩa Thabai mwena wa gwa Kĩongo Mĩrangi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, akuire kumana na nguraro mũtwe-inĩ wake. Ũhoro nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ mũthũrimi wa mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki gĩcigo-inĩ gĩa Karau. Simon Gure nĩaratarĩria. Mũthuthuria wa mĩĩrĩ atabanĩtie ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Samson Kahuria mbere ya maabitha a ũtuĩria DCI o hamwe na andũ a bamĩrĩ. Riboti ya ũthuthuria ũcio ĩkĩonania akuire kumana na nguraro mũtwe-inĩ wake. Na nĩtwarĩkia gwĩka postmortem ĩrĩa bamĩrĩ yetĩkanĩria na maumĩrĩra marĩa mauma kũringana na postmortem. Kĩndũ kĩrĩa tuona Kahuria agũthirwo haha igoti na agũthwo brain ikĩimba na thakame ĩgĩtukana na tombo, nĩkĩo gĩatũmire. Famĩrĩ yake ĩthiĩte na mbere kũria rũhonge rwa ũtuĩria DCI gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao nĩ kĩarũgama, kuona kũrĩ na ekwĩrwo magwetetwo no matirĩ maraikio ngono. Nĩ tũrahoya thirikari ĩtũkinyĩrĩre andũ acio mekĩte mwana witũ ũguo, tondũ nĩ mwana mũnini wa mĩaka 17 ona kĩbandĩ ndarĩ. Nĩ ndĩrahoya thirikari tondũ nĩ inyuĩ mwĩna hinya mũtũteithĩrĩrie mũno
iguru ria gukinyira andu acio. Maugite gikundi gikurekanite ta B13 nikio kirakuruhanio na ngero iyo, makiuria thirikari gutigirira gikundi giki nikiahuka. Ni andu a gikundi kireita B13 na gikundi kiu kingia kumurikwo nigegwika ngero ikahana na nigekuraga andu aingi muno. Riu nitukwenda kihoto gia Kahuria kioneke na thirikari ikinyire ndeto iyo ndikahuruke ona hanini. Muthenya wa kere kiumia giki, aikari a itora ria Ramana ni marũrũnganire nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Mirangi-inĩ niguo guthingata kihoto gia Samson uria watungirio bara nene, na thutha ucio kugererio kihinga-inĩ gia Thabai akirikana ni aiyite mibuto iri. Na korwo ni hari hakorwo na cira wigie mwanake ucio, nie ta muthuri wa nyumba 10 ni ngirira umenya, no tutire twaigua ta itora ria Ramana ati mwanake ucio ena thina na mundu kana anyititwo na kesi yothe ya kuya kindu kia mundu. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Thengi muno Simon Gure ni riboti yo mwanake ucio ikeneta Samson no ti Simon. Tukire na mwihoko kihoto giake ni gikuoneka. Tugucokie kaunti-ini ya Nairobi kuria gikundi kia atongoria kaunti ya Nairobi nakio kiuritie governor wa kaunti yo Johnson Sakaja ecuranie uria ekugarura migendere yake na urugamiriri wa thirikari ya mucii munene thutha wa President William Ruto na Raila Odinga kuiguithia ma-MCA mateanirie itanya ria kumuhagura. Matongoritio ni seneta wa Kwamurwo Karen Nyamo na mubunge wa Embakasi ya Ithũĩro Mark Mwenje. Atongoria maugite ati mweke wa keri uria Sakaja ahetwo agarire kuhuthira wega guthara mahinda maria morire ngucanio-ini cia uteti utongori-ini wa kaunti ya Nairobi. You have not been all bad. There are some good things you have done in this city, Sakaja. There are some projects we support, but I think it is that presence of our leader that we have been lacking, and we want to see it from now on. We want to reach you. Let us also remember that next year the election mood will start creeping in, and the mandate will go back to the people to choose who the leaders of Nairobi will be. So we urge the governor to work with the MCAs, to work with the people of Nairobi and deliver in the period that has been left between now and then. But we also have the benefit of the disruptions that have taken place in recent history for Nairobi, especially when the governor, former Mike Sonko, was impeached. You saw how much disruption occurred in Nairobi, followed by the establishment of the NMS and the many things that ensued thereafter, including a lot of things that came to a standstill as a result. Thaigire tigetie ndagika 25 tukaba tuikire ukinya hau tukinyite ona twacokeria ndugathengi mitambo-ini turacokereria na riboti makeria. Makaniki kariure wetirire muraiko ri kwa kia kubekira kio rimi ino ni pepe tondu ana tari kiraiko kasari uma tuthie ngutware uthio kone no thome ati wari mana ungi nitakuringa kiongo kia ukia na nyundo twenda kumunyita ogeni itu ya Central Kenya National Show kuria gwitu kabiro-ini Nyeri. Show ikambĩrĩria tarĩki 10 nginyagia tarĩki 13 mweri wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025. Marĩhi namo nĩ mabacĩrĩre na tondũ mũgeni mũtare ũkai twĩonere na tũthome ũrĩmi wa mahiũ na mĩmera mĩtũrĩre itũ ĩgacĩre. Niwona magĩthomithia kũrĩma irio cia ihinda inini ati tondũ mbura nĩ yanyihire rĩera rĩatũka na tũĩ tũnini tũtũmĩra wega koguo na gũgũ thuthuwa rĩ mũndũ tokũgetha maĩ mau ahanderwo nyeni na niĩ njagwire ngũre tĩri ta mũthũa na njikare ndĩo manyanga. Muriega njitagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno. Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ ici ciothe nĩ title deed
na wagura mugunda no tukune title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 0000999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Muri wega, nigitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu hapa hali na umete gutwara andu site. Kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakiri na thiri makindirira namba yao. Andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao. Na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga plot ngita gakwa nigakinyanira. Tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuigire ni kingi cia concrete twagotomera barabara wega na cine gataito kamwe tuhurire thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes twe sawa. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marenjeste maigua ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Bete no shosho nĩwe ũratũmaga ngorwo ndĩ nayo. Irene tũgũcoka nũ? Tina kinya hau. Nĩkĩ kush? Ũriganĩirwo ũrĩa tũrarĩkanĩire? There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Tũcokerie tũgũtwara iharo-inĩ njorua ciari ya airĩtu ya bũrũri kĩmera gĩthiru Police Bullets mandĩkithirie ũhotani wa bao ĩmwe gwa kĩbũgũ magĩthaka na Kampala Queens mĩaraho ya ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Ngucanio ĩno nĩ ĩrĩa yuma yao ya mbere mbĩtĩka-inĩ cia gĩcigo gĩa Sekafa gwetha tigiti wa ligi ya Champions gĩtaro-inĩ kĩa Africa. Bao imathirwo ni Emily Kemunto sekodini ni thutha wa gukorwo magicokeria kuma hinda ria guikiria. Hau kabere CB kuguthitwo ni Rayon Sport ya Rwanda na bao 2-1 oro kiharo-ini kiu. Hugana kwa ihenya riri ngumo ria gutua ng'ongo rioikaine ta The Great Chepsaita ikerekari ya gatatu ni iruguririo muthenya wa umuthi kuria mwena wa Chepkel Tarbo kaunti-ini ya Uasin Gishu. Muteithiriria wa President Faruk Kibet akiuria ateng'eri aria magakorwo makinyita itemi gukorwo magithemana na uhuthiri wa dawa njikirire mukana
kana doping. Atengeri makiria ya 10,000 nĩ maratanya gũkorwo makinyita itemi thĩinĩ wa ihenya rĩu kũrĩ tarĩki 6 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ tũrĩ. And if you continue in the same tempo, if you continue giving the support that is necessary, I think in 10 years this event will be something else. We want a combination of education and running. We need people to train. The competition of this year is going to be tough race, and we believe that our athletes, young people, we want competition. This round time, we will ask our old people like Kipkoech to stay away from the race so that we see these young people competing. Iyo ni ripoti ile tukurikia na mohoro maitu ma Inoro hwaine. Mohoro magiota mutugo okumamukira mohoriri mataukiro ona shihada thaithatu. Tuma hamwe na Stan Kinyanjui ari mumemereke wito na ruthiũmĩ rwa taũri na njĩra ciĩko. Yetago mũriũki wa Mũcoki tucemanie ithaa rĩu.